Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũrateithania na Nyambura wa Mũca mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciugo. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, thirikari nĩ ĩranĩire gũteithĩrĩria arwaru arĩa makwamĩte mabũrũri-inĩ matiganĩte nĩ ũndũ wa kũremwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ kumana na gũcenjia kwa mũtaratara wa ũrigitani kuma NHIF gũthiĩ SHA. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Deborah Baraza niwe wanĩrĩire ndeto ĩno thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ manathi arĩa marĩkĩtie mathomo mao. Mwandĩki witũ Mathew Ndung'u niwe wĩna riboti ĩno. Akenya arĩa makwamĩte mabũrũri-inĩ matiganĩte thutha wa kũremwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ kumana na gũcenjia kwa mũtaratara wa ũrigiti wa NHIF gũthiĩ SHIF nĩ mahũmũrĩtwo thutha wa thirikari kwĩranĩra kũmakwamũra. Arwaru kĩhĩri makoretwo mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ itiganĩte nja wa bũrũri thutha wa kũremwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte gũcũngĩrĩrio nĩ thama ya NHIF nginyagia SHIF. Majukumu yetu ni ya kuhakikisha wananchi wetu wa Embu County wamesajiliwa. Kwanza tumetengeneza secretariat na tumewapatia majukumu ya kuwa wanafanya ripoti kila wiki ambayo tutakuwa tunatumia kujua ni wapi tumebaki. Hĩndĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ manathi arĩa marĩkĩtie mathomo thibitarĩ-inĩ ya KU, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Baraza niwe wanĩrĩire thirikari nĩ gũteithia arwaru acio, akiuga gũtirĩ mũkenya ũkũrekwo nyamarĩkĩre nja wa bũrũri. Ihinda-inĩ rĩu Baraza augĩte Akenya makoretwo makĩhenio ciĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa ũrigiti ũrĩa hinyĩrĩirie nĩ kĩhonia kĩa mathĩna matiganĩte ma ũrigiti, maheni marĩa arauga thirikari nĩ kũng'ethanĩra namo kũhetũkĩra maabitha ũgima wa mwĩrĩ na ndũmĩrĩri nginyanĩru. Kila ward kwa Embu County watapata opportunity ya kuwa sensitized kwa maneno ya SHA. Tutatarget marketplaces, tutatarget makanisa, mosques, tutatarget our low income areas, sana sana our slums, ndio watu wajue ile benefits ambaye SHA ina offer. Wale wako na negative opinion, we believe kwamba hawajapata maelezo kamili. Because anybody who gets to understand hii model hata kuwa na doubt kwamba hii model inafanya kazi na ni kwa manufaa ya Wakenya. Nginyagia rĩu Akenya milioni 14 nĩo marĩkĩtie kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ. Thama ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ Akenya na amwe a atongoria, makiuga mũrigo wa ũrigiti ũkiriĩ kũnenehera Akenya ona makĩria. Tumesajili watu 105,000. 105,000. Total population sisi kama idara ya afya tuna project Embu County 2024 iko na watu 685. So katikati ya wale 105,000 ambaye tumesajili already, kuna wengine ambaye ni viongozi katika nyumba, na zile nyumba ziko na wananchi katikati ya 3 na 4. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya thibitarĩ ya KU Olive Mũgenda akĩũria manathi ya kũigĩrĩrĩka ũheani-inĩ wa motungata amu nĩ itugĩ cia bata harĩ gũthaitĩra arwaru. Both SHA, the national government, Ngao, and the county government, we shall push the figures and register our people to SHA. Initially we had system challenges which we've actually addressed. Currently we have technical people from the consortium who are providing the services to us. Kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Kanjũ ya makanitha NCCK nĩ yũrĩtie thirikari kũrũgamia kwa ihinda kũrutithio wĩra kwa mũbango mwerũ wa motungata ma ũrigitani wa SHA, ikiuga mũbango ũyũ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri na gũtiga mũingĩ ũkĩnyamarĩka. Mũrũgamo wa kanjũ ĩno nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ Bishop wa kanitha wa Gatoreki ya Diocese ya Nyeri Anthony Muheria, ũrĩa ũkĩrĩire thirikari nĩ gũteng'eria gũkinyanĩria mũbango ũyũ ata mĩtaratara ĩrĩa ĩtarĩ mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire, ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũa wa Njikũ aratarĩria riboti-inĩ ĩno. Thutha wa kĩgirĩko kĩa arwaru arĩa mathiĩte na mbere na kũnyarirĩka kumana na wagi wa motungata ma ũrigitani, ũũ nĩ thutha wa thirikari kwambĩrĩria kũrutithia wĩra mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHIF, rĩu ũtongoria wa kanitha nĩ ũreganĩte naguo.
Archbishop wa kanitha wa Gatoleki Archdiocese ya Nyeri Anthony Muheria nĩ akomithitie thirikari nĩ kĩrĩa oigĩte nĩ gũtengeria gũkinyanĩria mũbango ũyũ ona mbere ya kwarĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Matireciria andũ arĩa marakua, arĩa marathĩnĩka nĩ kwaga gũkorwo atĩ tũtiameciririe tũgĩka mĩbango ĩno. Andũ acio marahinyĩrĩrĩka, tũtiraigua ruo rwao. Ũcio ti ũtongoria mwagĩrĩru. Ũtongoria mwagĩrĩru wambaga kũmeciria tũngĩkamba gwĩka mĩbango ĩrĩa tũreka. Muheria oigĩte nĩ ũhoro wa kĩeha kuona nginyagia ihinda rĩrĩ thirikari ndĩrathikĩrĩria kĩrĩro kĩa Akenya. Bũrũri witũ twĩna mathĩna maingĩ, na mathĩna mamwe nĩ atĩ nĩ ta kũrĩa tũracindana na gwĩka maũndũ maũru. Tũracindana irumi na tũracindana kũhinyĩrĩria andũ arĩa tũratongoria. Na ũtongoria mwega nĩ ũtongoria tondũ atheru nĩ atongoria a mũthemba, nĩ ũtongoria wa wĩnyihia, nĩ ũtongoria wa ũtungati, nĩ ũtongoria wa ngoro ĩna tha, kwaramia ngoro ci. Kũngena kũkanjũ ya makanitha NCCK nĩ ũrĩtie thirikari gũteanĩria mũbango wa SHIF. Nĩ tũthikĩte andũ aingĩ mũno. The mortality rate nĩ nenehete mũno, ikuũ nĩ nyingĩ. Andũ a dialysis aingĩ marakuĩra mĩciĩ. Dialysis session ĩmwe nĩ 12,000. Kandi nĩ ĩrarĩhagĩra mũndũ. Angĩkorwo ndingĩrĩte thĩinĩ wa mũtaratara wa SHIF 12,000 session ĩmwe na ndĩrathiĩ session 3 wiki nĩ 36,000 ngũruta kũ? Mũikarĩri gĩtĩ wa NCCK kaunti-inĩ ya Nairobi Alphonse Kanga oigĩte thirikari ĩteng'eretie mogarũrũku mũbango-inĩ wa SHIF ĩtegwĩcũrania mĩnyamarĩko ĩrĩa arwaru maragerera. Gwĩtwo mĩciĩ kwa atungatĩri nĩ acirika makamahoere nĩ gũthiĩte igũrũ mũno tondũ andũ aya nĩ magĩte gũthondekwo thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ. Rĩu magakĩona rĩu mwĩhoko no kũrĩ Ngai kũhĩtũkĩra atungatĩri arĩa makĩmatungataga. No nĩ tũreba thirikari NHF nĩ ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kinya hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akaingĩrio thĩinĩ wa mũtaratara mwerũ wa SHIF. Kĩu no kĩo gĩgũtũhonokia. Nĩ kũrĩ andũ mararĩhĩte NHF mwaka mũgima. Thaa ici ndũngĩthondekwo nayo na ndũrĩ ũraingĩrio thĩinĩ wa SHIF. Mbeca ici cigũthiĩ kũ? Ithuĩ tũrarĩhĩte mwaka mũgima. Kameme TV ngĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, njeta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo nĩ yugĩte ihinda nĩ ikinyu gũtabania mogarũrũku ũrũgamĩrĩri-inĩ wa yunivasĩtĩ ya Moi, ĩkiuga yunivasĩtĩ ĩno rĩu ĩkirie gũthinĩkana kumana na ũrũgamĩrĩri mũru. Maya meyumĩririe hĩndĩ ya icera rĩa kamĩtĩ ĩno thukuru-inĩ ũyũ mũthenya ũmwe tu thutha wa Vice Chancellor Isaac Kosgei kwanĩrĩra gũcokereria kwa mathomo yunivasĩtĩ-inĩ ĩno mũthenya wa ira. Maya magĩthiaga na mbere mũgomo wa arutani ya yunivasĩtĩ no ũrathiĩ na mbere kĩama kĩa UASU gĩkĩorota arũgamĩrĩri a yunivasĩtĩ arĩa makoretwo makĩguoyohia arutani arĩa maranyita itemi mũgomo-inĩ ũyũ. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Icera rĩa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo yunivasĩtĩ-inĩ ya Moi mwena wa Eldoret rĩhingũrire mweke wa arutani na aruti wĩra kwĩitũrũra matukũ ya mothe makĩerekerio ũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ĩno. What you've been told in boardrooms is not what is in the ground. We are very good, we can work very well. These people can work. But the problem is we have been misused and abused by the management. November ndio hii imefika na Kenya tunaomba, hata tuombi, we are demanding. Ndio hata sisi turudi kazi. Hiyo 6 months enye aliruka plus na saa hii ya 7 atulipe yote. Tunataka hiyo pesa yetu yote. Ũrũgamĩrĩri wa yunivasĩtĩ ĩno uma na ihinda iritũ gũtarĩria na gũcokia ciũria kuma kũrĩ kamĩtĩ ĩno ĩrĩa yonekire kũrũgama na aruti a wĩra. Msema kesho nini? Shida nimeona hapa hawa jamaa wageenda jana. Nataka niwahakikishie ya kwamba sisi kama kamati we will sort this issue once and for all. Icera rĩrĩ rĩũkĩte mũthenya ũmwe tu thutha wa Vice Chancellor yunivasĩtĩ-inĩ ĩno Isaac Kosgei kwanĩrĩra gũcokereria kwa mĩhang'o ya mathomo thutha wa mũgomo ũrĩa wĩingĩrĩte thikũ ya 77 ũmũthĩ. Kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Julius Meli ĩkiuga ihinda nĩ ikinyu maũndũ gũcenjia. We want to start Moi University in a big way. To start it afresh, is it? To get new management from top. Au namna gani?
na irudi chini. Agitiriha giikaro giki Meli ni athanire giikaro kia naihenya gutabanio niguo gucaria kihonia angikorwo mathomo ni magacokereria university-ini no kiumia giukite. Ninyi mko na viongozi wenu kama Kenei ameongea vizuri. Watoto wetu wako nyumbani, sivyo? Sasa hao watu wa unions muengage kwa nini? Return to work. Is it? Muandike no zenu. Maya mokite riri mugomo wa arutani a university ciothe cia muingi bururi-ini werekeire kuingira kiumia gia gatatu. Kiama kia UASU umuthi gigicera thukuru-ini wa university wa Dedan Kimathi kaunti-ini ya Nyeri na ona guku mateta ma arutani makioneka gukorwo mateguthikiririo. Dedan Kimathi is one university where the strike should proceed even up to next year. Dedan Kimathi local issues are becoming unbearable. Only last week, one of our lecturers was sacked because he did not teach. One of the reasons is because he did not teach during the strike period. We will not allow you to intimidate any of our members. You belong to a different country. Your equivalent, according to your salary, is state corporation, state agency. For us, our equivalent is civil servants, and therefore we want to say to you, let no vice chancellor intimidate our members. Gatagati ka ngucanio iria koretwo ho university-ini no ni nyongerera ya mishara arutani aya makihita kaimana matiracokereria wira kinyagia mateta mao makarumbuyo. Riria National Secretary General uria niwe Dr. Constantine Wasonga agita mugomo no we ungitwira tucoke kirathi kana tucoke mawira-ini kwa gutire vice chancellor ungitwika wa gwitana mucemanio auge ati tucoke kirathi. We are on this strike till the government does its part. We are a law-abiding Kenyans. This is a strike. It is our right to go on strike, and therefore relax and allow us to demand for our right. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandirwa. Thirikari nĩ ĩreganĩte na ũhoro wa atĩ kũrĩ na mũbango wa gũcokia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025 ũrĩa waregirwo kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z. Mwandĩki mũkarũ ministry-inĩ ya kĩgĩna Chris Kipto nĩ woreganĩte na ũhoro ũyũ gũkũ akĩhithũria atĩ bũrũri ũrĩ ũgwati-inĩ wa kũrũgamia tabarĩra cia ũthii wa na mbere angĩkorwo mbeca iria ironganio kũgerera magoti cikũhũthĩka harĩ kũrĩha ngombo cia bũrũri iria cirũgamĩire ciringi tririoni 10.5 ta ũrĩa Kimani wa Ngũnjiri aratarĩria. Gukoretwo na mũhuhu atĩ thirikari nĩ ĩrageria gũcokia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 na 2025 ũrĩa President William Ruto aregire gwĩkĩra kĩrore kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya Gen Z. No rĩu thirikari nĩ ĩreganĩte na ũhoro ũyũ. Mwandĩki mũnene ministry-inĩ ya kĩgĩna Chris Kipto akiuga atĩ mendekithia ma watho marĩa maraneanwo bunge-inĩ nĩ magũteithĩrĩria kwandandũra neti cia ũrĩa thirikari ĩngĩũngania magoti kuma kũrĩ Akenya na honge nyingaingĩ. Some people are saying asking whether we have resubmitted a finance bill. We cannot resubmit a finance bill because the law is very clear. But we also have a responsibility to play through our cabinet secretary to propose progressive policy reform to the nation through parliament. Mwaka ũyũ no gwakorwo na finance bill. No finance bill ĩrĩa yagũithirio nĩ Gen Z rĩ ndĩngĩcokio tondũ watho nĩ ũregete. Finance bill ndũngĩ-introduce watho mwerũ bunge ũtahĩtũkĩte mĩeri 6. Kipto akwaragia hĩndĩ ya kũrugũrio kwa riboti ya thirĩ wa bũrũri ĩrĩa yonanĩtie atĩ gũkinyĩria mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ Kenya ĩrĩ na thirĩ wa ciringi tririoni 10.5. Ningĩ akiuga atĩ ngarama ya kũrĩha thirĩ ũyũ nĩ igĩte bũrũri hatĩka-inĩ ya kũrũgamia gũkũra kwa ũtonga. We can't continue taking more debt because now we are at a level where we are at the cliff. If we continue taking, default it could be imminent, and that is not going to be good for the economy. Masapoto na mũingĩ ũtakuongererwo igoti ona hanini tondũ rĩu tũtirenda atĩ rĩu tũtuĩke atĩ nĩ mambĩrĩria kũrehe igoti rĩa mũgate. Acha igoti rĩa mũgate tũtikwenda, igoti rĩa pampa tũtikwenda. Thirikari ningĩ nĩ ihithũrĩtie itanya rĩa kũnyihia igoti rĩrĩa Akenya marĩhaga na gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, kũrĩa rĩu makwambĩrĩria kũrĩha na gĩcunjĩ gĩa 14 harĩ igana. Gũkũ narĩo igoti rĩa makambuni rĩgĩtanywo kũgũithio kuuma gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana nginyagia gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana.
You have seen we are making revenues, but if you want to make more revenues, what happens? You review taxes. And then Kenyans are already saying we are overloaded. And that is why, if you look at our proposals, we are not seeking to add additional taxes. We are actually trying to make sure that we broaden the tax base so that we bring in equity, because there are many who are not in the tax bracket. Na nginya makambuni maria manene muno makorwo mathĩcia na nja marutaga wĩra gũkũ matarĩhaga igoti rĩ nĩ makũnyitwo kĩndũ kĩretwo significant presence ĩkorwo ĩrĩ 15%, tondũ matirĩhaga magoti gũkũ no nĩ marathũkũma mbeca nyingĩ mũno. Koguo coke tũthiĩ rĩu tũria nĩ andũ arĩkũ angĩ matarehetwo, okorwo nĩ maranjirodi arĩa mena manyũmba marakomborithia nĩ andũ aingĩ mũno matararĩha igoti. Na ona gũtuĩka ũngania wa magoti nĩyo njĩra ĩrĩa thirikari ĩratanya kũhũthĩra harĩ kũnyihia mathirĩ, rũhonge rwa KRA rũkoretwo rũgĩtubia ũngania-inĩ. Kwa mũhiano mweri wa Mũgwanja KRA nĩ agire gũkinyia itanya rĩa mbeca na ciringi birioni 35 na wa kanana ciringi birioni 25, wa kenda kĩaga ciringi birioni 10. Ona gũtuĩka mweri wa 10 nĩ ahetũkirie na ciringi birioni 8, no ningĩ kũnina wanangi wa mbeca cia mũingĩ nĩkĩo gĩbarũa kĩnene kĩrĩa kĩng'etheire KRA. How can we reduce waste? For instance, can we reduce commitment fees? Can we reduce late payment fees? We are working with KRA to address areas of leakages and to make sure that it collects the tag for what it has been given as a target. Harĩa hena gathĩna nĩ investigative offices. Na icio investigative offices nĩcio irakorwo itarĩ na capacity. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjĩrĩ. Teke twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria tũgĩthiĩ na mbere na kũhungura matũra-inĩ maitũ, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. I know mko na talents lakini mko